Karibu sana muthenya ungi mwega wa kiumia. Umuthi ni closing day kuria Karori Primary twawita muhingo. Riu kogo mundu ni amenya urahingana riu nie ndenda kuhingana Karo wa nyina wa Bese no ni orire riu kogo umuthi ndirahingana wini. Ndina atongoria mari guku ndenda turore mwaka ucio mugima wa 2020 ni maundu mariku mahanikite na hihi ona tuikie maitho kabere Durumeni turanie mwaka wa 2021 riu kogo githia atia. Didi Nyoro ari guku ni mubunge wa kuria Kiharu na Paul Mwangi ari guku ni wakiri arakoragwo we mwandiki wa kuria kwa BBI no riu wira no wagithirire ngwiciria ni tukimwethera ungi. Karibu sana Paul, reke twanjiririe hariwe. Kiumia gikoretwo kihana atia na maundu ni maingi muno mwaka uyu? Maundu marathi makingahaga mwaka ugithira no ngugiciria riu twathi thiguku ndugukuoneka gukwamba kuhorera na ndigenete muno ndugie tuhinge no ria na muheshimu wa tutionanete mwaka uyu muno koguo ngwiciria tukona ndereti njega. Karibu sana. Kamano woreire ku? Gacore ndio kuo na nie ndiorite tondu ngoretwo ndi kuria Kiharu na nitukoretwo twina mawira maingi muno matiganite barabara tukoretwo tugikira ramia kuma Maragi kuthie kundu gwetagwo Withaga na nitugucoka tumikire kuma handu etagwo Gituto ithie nginya Kahuru egereire Gitiri na ithie Githagara na tukire na tabarara ingi cia barabara irathie na mbere ona ta ya Kiaguthu ni turarikirie na nitugutwara nginya Kaganda kuma hari handu hetagwo Nyoka. Na turakire na miradi mingi ya mai ta makuria Gaturi miberethi ni mikinyu handu hetagwo Gakurwe turamaruta wa Badeas na next year ni ndiramenya andu aga Gaturi ward ni makunywa mai macio roko twendi twina miradi ta ere ya mai makurima na cross Kiharu. In other words twina miradi ya muthemba ucio na bado kugikira tairo mathukuru koguo ngoretwo ndi kuma wira-ini macio tondu wira ucio niguo wina bata muno kuri andu wa Kenya na siasa no njega no ningi wira ukire na umithio mwegega makiria. Karibu ni reke twanjiririe oro hau ndaigwa wahutia Gaturi ndamenya he kundu uronetwo guo muhiuko kurari na campaign hiyo muno cia kuria Gaturi kurari na campaign kuria Msambweni na Ivasha kuria ona Kahawa Wendani na kundu kungi ngurani. Paul, tondu ni ukiwe maundu ma moteti muno ri niki kirathire kuria Msambweni ODM yo nio ngangambute hau ni ODM iragire kwibanga tondu mundu ucio rahotire ari arutagira wira former MP na former MP ari wa ODM no rira marakinyire nomination ngakiona mundu uria wari wonekanaga tari mbere muno ni marahotanaga nake boga tu urari nado no to we agani aramenyaga video gitigi ni giake arakikwenda agwithie independent no nuona na ndanathura kiama kingi tondu kiama giake no gikina ndarenda mahitanie kugura thire independent arahota na gwihoka guyuka githurano kingi auru no gukorwo na tigiti ya kiama kada itago Waweru wa Nyambura ni umiwe no producer rimwe na rimwe guku Sunday umuthi ni wa Njogu wikuo andikire haria ga caption ati boga gukarangwo Msambweni na kwani na direct hiyo muno tondu gwatuikaga hihi ni Joho rahotwo akihotana na Mvuria andu makauga hihi no kone munini wa mutongoria wa bururi urashidana na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hihi hena gitina kia uteti wa gibururi uratwaritwo kuria Msambweni? Uteti wothe urari wa Msambweni na wa Kwale tondu wa ni harari ru siasa yo ya kiama na kuga no kiama gikuhe tigiti ru tondu uyu ndarowikaine na araturaga rutagira MP wira ri ni akoretwo akioneka ari thi muno uane ni akiama aria makoragwo Kwale ni boga maronaga we matiramuonaga no we ni wokoretwo we nandu then thini wa siasa cienyewe cia Kwale andu Kwale ni makoretwo muno makinegena ati andu a Mombatha ni maroka kumatongoria gisiasa kumaigirira na nikyo giatumire Mvuria ona ume ODM negetha athie kiama athie Jubilee na kihota ona kiuma higo no kunegena kauga ni maraingirirwo muno na makorwo marekerwo siasa ciao no ngirora teru andu a Kilifi ni mahotire uguo na ungiraru siasa ciothe cia Kilifi governor Kingiru no okoragwo no tigagirwo na andu a Mombatha matithiaga Kilifi ringi kungioneka andu a Kilifi nio merutagira no thini wa Kwale no hakoretwo na ngucanio yo na ngucanio nirari muno ground-ini. Reke ngorie Mheshimiwa Didi mutongoria wa ODM athi kuria Msambweni kuhurira boga campaign augire
githurano giki no gituhe ndurumeni ya maundu megie BBI na kiuga tungihotwo guku Msambweni no tugiona thina wa BBI ndiu kana warora uria kurathire na mbere ndiu urecirithia atia ningo githikagiriria murata wakwa wa Kiria kiaria kanya kau wa muhe atariria Msambweni na ndona ni rathia twikite mwana siasa mugi ni ndu wa guikara na wana siasa ni rathia athomete kweherera ndau tondu amuria kana kurari uteti wa bururi augaca marari maundu ma kuria Msambweni ndu ndirakimenya kana Raila Odinga ikagiria kura Msambweni na ndirakimenya kana Joho ikagiria kura Msambweni ona ndiramenya kana kande no ingi Sifuna ikagiria kura Msambweni na aria angi aingi nginya uyu aingi a ODM aria turakionire uhoro wa mani ati Msambweni irari uhoro wa siasa cia bururi na mundu uria wogirio gutinde ndinyoro ni Raila Odinga we mwene riria athire gu campaign candidate wao ucio retwo Mboga we mwene akiuga hii ni dalili ya 2022 nake we mwene akiuga na kanua gake ni dalili ya BBI maundu maigana maundu meri riu ngukienda kumwira mutongoria ndoyaga ciugo ciake ari gucirekereria tondu ni araugire utongoria kana uria andu a Msambweni magutua ni direction ya 2022 ni ngwenda ndimwire andu a Kenya ni marahukite magatiga siasa cia kuhurirwo githuri tondu hau kabere ni turonete gacuri na ndanoka guku tukiaria maundu macio kaingi andu kuihura githuri o ationa tugika githurano kia Msambweni a Joho no mehuraga githuri makiugaga andu a Msambweni nyinyi wekeni kura ni mukumenya kwina system Msambweni na ithurano iria ingi irekirwo across the country nginya kuria Lake View neronanirie maundu ma twiragwo metagwo deep state ni atwikire sharu maundu ma twiragwo metagwo system ni yateire mitambo system iri yayo ni andu a Kenya na Ngai maundu maya mangi mothe tukoretwo tukihenio riu andu a Kenya ni mareyoneire na ningwenda kwira bwana Mwangi akinyia riboti ku munene wake tondu ni njui mari ndugu na Raila Odinga mutongoria ari kuga undu endaga karugama na uhoro ucio riu ni agitwire tondu ni kurathirigwo Msambweni BBI guthie karuti kariku no riu kaundu karonanirie clearly andu a Kenya riu ni monanitie ukabira ni maigite kando mundu witu tondu horo wa mundu witu ndukoretwo gituteithia andu a Kenya aria methi tuitaga mahasira riu ni maroneka mena kabira ingi itagwo mahasira na nikio turonire Msambweni mugikuyu aranyitana na mudigo aranyitana na muthweri maraingiria hasura mwenzao na hau bwana Mwangi arauga ati angoyo ari wa ODM Mwangi ona ngwiciria nikio guthekaga tondu riri wauga uri urahotire mundu wa ODM urari ODM koguo kithurano kirari ODM versus ODM nikenda ugatiriri mundu uyu ndanathura ati kiama kingi na ndanathia ati kurugirira kiama kingi ende guikara ari independent tondu we ni aratanya ati guka ringi arenda guthi na kiama kirioi na gutie kiama kingioi aturaga ari kiama kiu no ndirenda kwira mheshimiwa ndumheshimiwa ndauga arauga uhoro wa deep state tari andu a ODM okaga na deep state ndaruga ndigwa andu marambiria kuona thirikari no ria rutaga wira deep state ni ya mheshimiwa nio matuira hau kuru nio ndigo maramikana gutia te andu baronire ati deep state deep state rahuthagirwo ODM ndihuthagira deep state ndiri ya mihuthira yo kuhuthirwo kuhuthirirwo kugo ndugiuga ati ndarokite na ati kumihuthira matiui siasa icio tareke nguri atiriri Mwangi na coka hedidi hihi no uge na woni waku wa giuteti na uge waku wa giuteti ati maumirira ma githurano kia Msambweni ni maratuheire ndurumeni kana njira kana mafu ya githurano kia kura cia BBI na githurano gia 2022 kiria siasa taici ciekaga na nigukuhe example ya referendum ya 2005 the referendum ya 2005 yahanikire na kiria kihotwo icungwa rikihota irigo irigo kuri kindu ria thomire na gikira tondu ni monire siasa iria ciahurirwo na makemea siasa ici ciahurwo hari no cio igoka kuhurwo 2007 na guyoka 2007 ni mwamenyete siasa icio ciothe icungwa kugo ni meyaririe no icungwa rio ryenyewe eugite no na twahota aha turathi tuoete riu uguo niho turi ati kuri andu maraikarire the marathoma maramenya okay Kenyans mareciria atia aya siasa ciao marutaga atia o riu uria mataramenya ni ati riri ni maraheanire giuthi kiao
kogo nikione ndama ciema ni uria maraga ndama ni kurwa ko tutingitindira ati no wahota kana utanahota ni turori ati ni kuga ati uguo ati ru tondu ni wahota ri ni kuga ati tugikinya miaka ingiri wo ngiuga ni kuga ati maumirira mau ma Msambweni ngwiciria one ODM gukiri kindu irathomire uhoro wa siasa andu a BBI nao kuri kindu marathomire uhoro uria mako approach na ngwiciria na kuma hau uria haria mari githikĩria maguthaka no uria makwaria na andu no uria magwika maundu make na hoko hena utiganu munene muno ko githurano kiu ni kirarutire andu maundu maingi muno na tutikoretwo twina ithurano ciina kiria ciina urugari uguo ko thiini wa urugari ucio ri ni hari maundu maingi muno maraumirire na andu ni maratho Didi turorete Kabuchai na kuria Matungu mwena wa Western dio kana ino irari ndama ya mbere mwena wanyu na mukuigirira kuria Matungu na Kabuchai gacori kuringana siasa citu ithie kiria twikaga kaingi ni ngwiciria to no kuhigania ndingihitha bwana Mwangi ona kauge karia twinako kanini kange mateithia no wega Kenya ni guthie mbere kaundu kamwe Mwangi ngwenda kumwira deep state na riu ODM to ni mwakinyitanire kindu kia mbere mu Kenya wa kawaida haria kinyite ndaenda kwihurirwo githuri nikio na ngimenyaga twina githurano Kabuchai na kuria kungi tutirehura githuri no ni tugukorwo na candidates na tuthie turie andu a Kenya matunyitirire na gacuri kindu kiria nie kiradigithirie muno na ni ngwenda kuga horo ucio ni undu embarrassing in a way ni ati Joho wathire ageciniki mucemanio wa president witu twendete muno Uhuru wa Kenyatta agethie makihurwo mbica na mundu wa ODM macoke macindwo na landslide ni ngwenda ona mugithaka siasa cia ODM mumenyage munene wa bururi ni symbol of national unity mutige kumwikiraga hatikaine ya muthemba ucio no ninge gucoka ndereti iria woria ya Kabuchai na kuria kungi gacuri mwaka wa 1824 kuria America ni kwari na muthuri wetagwo Andrew Jackson na niokire na kindu riu gitagwo Jacksonian Revolution na ari president wa mugwanja thiini wa kuria America ari othi atandatu matongoretie mari andu tungietire Bajois kana andu mehana gatanga fulani mundu athomire gathukuru karagweteka ici njiguaga cia guku Nairobi rihagwo mamilioni ma mbeca andu acio nio matongoragia to president nginya kuria House of Representative kuria America na mwaka wa 1824 Andrew Jackson agethu akirugama kuria US na tamenya agicinda kura na agicinda nyamu no itagwo electoral vote no tondu kuria bunge yekiritwo riu kiria Kenya reke huthire kigo dynasty to nikio tungeririti wega ri magithia conspire andu aria macindanaga na Jacksons uyu wetagwo wa Jacksonian Revolution mundu wetagwo Quincy no ungi wetagwo Clay makirwo kura ciao maturanire magitangathwo nio macinda na mundu agitwo Jackson akiuga haha ni mwathaka ukora githurano kia America gikaraga miaka 4 agicoka 1828 athire agithurwo ni landslide na kuma hindi yo America igicenjia igitunyukio kuma magego-ini na moko-ini ma in quotes ndena gitio kinene muno kirio gita dynasty mundu murere uraria gathungu kega ti mwana ta ithu cia gicagi mundu thiete gathukuru marathi nginya marathomithio nginya gutwara ndege mari andu a muthemba ucio aingira thirikari akiuga qualifications cia andu aria maingiraga thirikari no nginya cieherio kuma haria ati we umite kwau no yo umite kwau na niguo ucio niwe watumire njira ya mundu nginya ta Barack Obama guka atongoria America ndageria kuga atia bururi wa Kenya ni tumite haria tumite otore America yaumite kuma wiathi-ini wayo na riu ni turona mundu wa Kenya ni arauga atiriri ona igiciragwo na kuuri na iria cigagirwo igacirerwo boardroom ri boardroom turenda yuka guko gwi bururi wa Kenya otore andu America maugire Jackson ni mwamuya kuria riu tukumuthura kingi kiegega na 1828 agethurwo na landslide Kenya ni tukimakiritie uge matingikihota kuiya na andu a Kenya riu ni mohigire matingiywo kura tondu kona iria yago ni ngirairwo Msambweni koguo ngwenda kwira andu acio arengiuga well bred acio riu magikaragira gitige gaikarira wega ri na makonanga Kenya riu ni ta yao ri ndamoria na gitio riu ihingo cia Kenya ni nguu mwana wa single mother wa geto yake andutu no atuike MP mwana wa carpenter wa kuria kiandu tutanie baba ni kwarutaga wira no atuike MP wa Kiharu mwendia wa nguku along farafara na reri no atuike president na
power yo yothe ti arume magaikara thĩ maka decide na nĩguo Msambweni ĩronanirie power ya Kenya ni people power hinya wĩ moko-inĩ ma andũ a Kenya na tũkĩrora Kabuchai na tũkĩrora 2022 tũtakwĩhũra gĩthũri andũ a Kenya nĩ magatua matua mao na matigatua na njĩra ya mĩcinga na vitisho na deep state. Ore Kenya mbejuge kindu kimbe nĩ kura tũtũire twĩ democratic country na kuma 1992 ona kĩrĩa gĩatũmire gũkorwo na haro iria ciothe ciarĩ ho nĩ tondũ twendaga multi party nĩgetha andũ maugage koguo rĩu mheshimiwa haro yo yarĩkire tene na andũ makĩona kura ruona kĩrĩa tũtindaga tũkĩrũa rĩ nĩ kuga atĩ kura ĩyo ĩtuĩke better expressed no tũtingĩcokio tũrĩ atĩ haro iria twĩho atĩ andũ matiaragia andũ nĩo maragia na andũ mambirie kwaria kuma 1992 na nginya ũmũthĩ no maragia thĩna ũrĩa wĩho nĩ tondũ tũrenda kwambĩria mheshimiwa enda gũtũma ũthĩni wahane tarĩ ngome mũndũ ekagira ndige twĩkire ũthĩni nĩ gĩthii atĩ rĩu tũtũraga tũrĩ andũ mũrĩ athĩni koguo na makenere ũguo na mathure gũtirĩ mũndũ mũtongoria ndakoragwo arĩ mwega kana mwega tondũ nĩ mũtonga kana nĩ mũthĩni mũndũ atongoragia wega kumana na we mũkĩmũndũ ti kuga atĩ uge atĩ rĩu no mũhaka tũthure mũthĩni no tũthure mũthĩni na iye bũrũri wothe kuga atĩ nĩ wathura mũthĩni ti kuga atĩ nĩ wathura mũtongoria mwega nĩ tũrute andũ gũcaria atongoria ega tutie gũkiruta andũ kũmera atĩ mathura thĩni nĩno magũteithĩka ithe governor ndararutirwo haha Nairobi arĩ gĩtonga gĩakwo no athũkia Nairobi no yothe rĩu rĩ ndaigua ndindaiga ũhoro wa Jacksonian Revolution rĩu nake mũndũ gwĩtwo Winnie aranjĩra nake nĩ ekũnjĩka Jacksonian Revolution ndarega gũthiĩ bureki na tondũ ndikwenda ũguo rĩ reke twambe twĩkĩrie. Welcome back, karibu tena. Ndero gwĩ kũndũ kũigana ona gũtarĩ na signal mũtikamake nĩ irathondekwo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra kũrĩa kũrĩte signal kũrĩa twĩ mbere tũthiĩ na mbere kũrĩa kũrĩte tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgũkinyĩtie ndereti maũndũ maigana ona rĩu ndenda tũrike gũikia maitho ndereti ya mwaka wa 2020 mwaka ũyũ ngani warituha mũno Faulu nĩ ndwari kwanza nĩcio ciamba kũrehe thĩna mũno tondũ twambĩrĩire na mũrimũ andũ mataramenya ugĩte atĩa gũkĩamba gũgĩũka guoya atĩ ona ndũngĩmenya ũkũrwara tondũ rĩera-inĩ nĩgĩo ũkerwo ũnohota kũmenyita ũgĩthiĩ na mbere ũguo ko nĩ tũkinyĩte kahinda kaingĩ mũno tũtarĩ tũramenya nĩkĩ tũradina nakĩo na nĩwakĩona bũrũri wathiĩ ũkĩhingwo aka mĩeri ta ĩtatũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wathiaga na mbere biacara ciothe ciarĩ hinge na nĩtũkuona effects cio tondũ na kũragĩtuĩka mwaka ũyũ revenue collection nĩ gũthiĩ thĩ mũno na ndĩratuĩka yahota gũkinya bilioni magana matatũ kana magana mana ko no mwaga kũruta wĩra mũingĩ mũno wa kũmake sure atĩ economy nĩ yambĩrĩria rĩngĩ na gũkĩritũhaga ũguo hau ũrarĩ ũhoro wa economy gũthũka nĩho ndona mũkĩrumio mũno arĩa mũrathondekire ndereti ya BBI mũkerwo tũgũthiĩ atĩa gũikia kura ya mawoni referendum economy ĩthũkĩte gũtarĩ na mbeca timing na maũndũ maya mothe ma covid economy ya bũrũri ndĩngĩranwo ta ya mũndũ mũciĩ nguge atĩ ndikũgũra TV ũmũthĩ tondũ kũrĩ njiari ingĩ ciroka tũtingĩhingo ciothe tũkĩrora maica ma bũrũri ũyũ tũrarora tarĩ o ithuĩ twĩna ciana kũrĩ maũndũ tũreka ona ithuĩ ti ithuĩ tũra benefit bara yambĩrĩria gwakwo kũrĩ bara gwakwo no kamenya ona ndĩkahũthĩka mĩaka 5 kũrĩ project twĩna cio cirathiĩ na mbere ona nĩ mbeca cithia ikahoywo nĩgetha project icio na ithuĩ ti ithuĩ tũka benefit nĩ tondũ hena ciana cika benefit koguo tũkĩhinga ũcio tũkĩndira na maũndũ ma economy tũtingĩndira na maũndũ ma economy tarĩ tũbeca tũtũ hau mũciĩ tũra manage nĩ bũrũri ũra manage na bũrũri nĩ ũmanejagwo na njĩra nyingĩ mũno koguo tũtingĩambia kuga atĩ kũrĩ maũndũ rĩu tatugĩte tũtiga gwaka bara tondũ ndĩkũragire kĩrĩa tũtigũkorwo twĩyahe hingo ciothe economy nĩ ĩthiaga rĩmwe nĩ tũkoretwo twĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa economy ĩngĩthiĩ thĩ ti kuga tũtwarane thĩ nayo no mũhaka na ithuĩ hingo ciothe tũkorwo tũkĩmenya koguo maũndũ matwarane haha kwa haha na economy ya bũrũri no gwĩthiaga ũgathiĩ ũkaigua ũmũthĩ nĩ gwathiĩ rĩu twarĩ o haha 2007 rĩa economy yathire gĩtuĩka ningĩ gũtuĩka nĩ gwatuĩka no almost negative growth gũkinya mwaka ũmwe ningĩ gũtuĩka ningĩ nĩ ũkĩrire rĩngĩ koguo tũtingĩkorwo hingo ciothe tũkĩrora bũrũri tarĩ kĩndũ kĩrathira ti kambuni ndĩrathira nĩ atĩ nĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa
tuguthi tukibalancaga Didi maundu ma economy ni hotana na muno nikio gwitirio muthe nigetha tuke tucire kaundu kau tondu ndiraroraga ngona mungania wa igoti ria bururi kiari kuria mundu gwitwo James Githi ndonire irakiuga niyo akiuga ati nitwagite kungania target ira twinayo na makiria ma bilioni 83 koguo economy generally dinagira mwaka uyu ni yathuka muno actually Gacuri ungirora year on year ungirora mieri 8 months iria ihitukite ungirora na projection iria yagirirwo ikorwo ho ona korwo ni rasikanisha miaka 2 turari horo wa bilioni over 300 guthie thi 86 ni cia 1 quarter no Gacuri ni turahe bwana Githi wira munene mundu ria wa KRI tondu arerwa atware iria nderi atware lita 100 ria twendi kuria nderi na ng'ombe ni imwe akama ng'ombe akeigua iria ni ithiru akerwo kama nginya thakame uria ndirageria kuga ri thina wa bururi wa Kenya ti KRI KRI yoyaga igoti riria rikuo thina wa bururi wa Kenya ni economy in general na ngukugeterwo tundu tunini wa mbere nyambiriria haria Mwangi arikiriria na ndiu kana turi hacoka nyambe ndihatiga BBI no ndihanyitithanie tondu BBI na economy ni iragitwarana Gacuri reke itanaingira economy gwete maundu ma mundu wa kawaida thukuru rahingurwo January mweri 4 Gacuri minister gwitwo Magoha tuire aheneti andu a Kenya twe prepared ithui ni twetereire ciana maundu mothe ni twikite gutire kirathio na kimwe giakitwo extra mutahi wa Kagwa arari Muranga muthenya ngwiciria waira kana muthenya ucio ungi akiuga ndagitari one wira magubutwo gutire mbeca cia gwikira social distance mathukuru gutire mbeca cia kurena mandagitari niguo macoke wira no amenya me hakuhi kugoma actually maragoma kuma rucio na mutahi arauga arahura githuri gutire mbeca cia biashara gukiria biashara iria cia gwira ni undu wa corona no Mwangi ha gitwira atiriri mbeca cia bururi iria cieho bilioni 14 ni cia BBI haithuru no reke njoke mwena wa economy Gacuri Mwai wa Kibaki akihera economy ya Kenya mwaka wa 2013 thire wa bururi wa Kenya wari trilioni 1.8 1.8 trillion wakahinda gaka tukiaria nawe thire wa bururi wa Kenya ni trilioni 7.4 utekirite thire wa mwaka uyu tondu wa this financial year riu kanjia ku reflect next year na bunge moigire ikinye kenda mugekira ceiling hau Gacuri na niguka hau Gacuri thire wa Kenya mwaka uyu this financial year ni gukinya trilioni 8 na cap iyo twekirire ya bilioni 9 ndigukinya 2022 trilioni 9 ndigakinya 2022 tutakinyite bururi wa Kenya turakomba ciringi bilioni 2.2 o muthenya wakoma gugikia rucio kiroko Gacuri bilioni 2.2 ni twakomba ta bururi wa Kenya gukira ndume yuragia atiriri gutire bururi utari thire mabururi mothe ni makombaga hatire thina ona Japan ni makombaga ona US ni makombaga no andu aria me treasury ya Kenya ni maratutwara irima tondu wa mbere matirarora cost ya mbeca iria tukombaga nacio na kuria nja bururi ta wa Japan lending rate ciao ni below 1%, to be precise 0.96%. bururi wa Kenya gokari ni double digit ni 12 13 ona ungigura treasury board bills cia Kenya kana boards ni ukona niguo hana thire wa bururi wi maita meri he kindu gitagwo domestic debt kana thire uria tukombete kuria Kenya kaigi ukombagwo na board na bills kuri thire ungi witagwa foreign debt uria tukombete China na tugakomba IMF tugakomba World Bank thire ucio wothe Gacuri ukoragwo wi kindu gitagwo dollar denominated tugikomba tukombaga ki dollar thire uria muingi tukombete tondu ni kindu trilioni 4 Gacuri ri tugikomba ciringi kuri dollar yari ciringi 100 gwa kahinda gako ngithii rucio kugura dollar bengi 118 kugura bengi 111 ni iria tira report on Central Bank thii rucio Forex Bureau ukugura dollar imwe ciringi 118 maundu ma ndiramaria niki na mena fatori kukwariria ha Kiririmbi ciringi bilioni 4 ukombete dollar iri 100 yeyongerere kinya ciringi 120 thire wa bururi wiyongerera na bilioni 800 utakombete ona ciringi ndukombete o ciringi kurus kuri dollar cikiongerera na mbeca icio ciothe koguo na njira nguhi Gacuri ri nitwateire njira 8 billion extra not 80 800 billion
gacuri to ya thimu yo twike mathabu tiriri reke ndikio mwangi tiririoni inya ungika 20% ya tiririoni inya ni bilioni magana manana hau nima bilioni magana manana icio ni mbeca iria iranaga bururi wa Kenya kuriha mishara mwaka mugima mbeca iria yongerera o ni ciringi gukorwo ni yathie kombo mkombo reke njoke hari ndereti iria tukwa understand ithuothe riu bururi wa Kenya wari na kindu gietagwo Big 4 yari ikuria economy tondu bururi uguo Mwangi arauga ta mucie bururi ni ta mucie bwana Mwangi household economy niyo yukaga yaturanirwo igatuika macro economy ya bururi na nikio wonaga na tuwika census tuoyaga households to economy tu tunini ni tutukaga tugatuika economy ya bururi gacuri twathiete wega tukuria economy ya bururi na kindu gietagwo Big 4 kiari na manufacturing kiari na housing yari yandikia na kingi muno kiari horo wa universal health care tugioka tukirwa atiriri gaka gabara murathi ga gukuria bururi tikega gwikange tungithia Kenya makene muno getagwo gako inarege tugitiga maundu maria mangiateithirie bururi wa Kenya mwana biashara agacire murimi agacire na Kenya yunganie magoti kogwetige gukomba riu nirege turaina bururi wa Kenya ukwagira tweita kamucemanio twambe tumenye gabara karia turathie ne gatenderu na to ne gatenderu na bururi wa Kenya wiri matha ici gacuriri tucoke haria he maundu maria makoragia bururi na ungihe kanya hi Mwangi akiaria ni ngugutariria hau gangi uria tungi it is description of economy it's so simplistic tondu economy gutiri economy rutaga wira uguo na kungituika ta riu no andikana faregi yakwa farafare no ya thi kana Nairobi na rehire thina muno na Kibaki ndia criticize muno na ndu moragia niki murahoya mbeca guthi gwaka barabara andu na kundu kungi bururi-ini ni maugaga muraraga guka gwaka barabara guku kungi niki in fact na hedo ndaigua makiuga ati bara ni kwenyurwa andu marie kaundu ka muthemba ucio umuthi barabara yo konde ho Nairobi no ingihingite yothe koguo kuri mundu urarona kugate riu truck eno express kuri mundu wikite mathabu make na kamenya express ino yaga gukorwo ho in the next 3 years Nairobi no kurugama na Brazil nekio giatumire kiria thirikari cia Brazil ciambiririe kugwa mathire magithondeka economy makaga ko expand infrastructure make approach ino iyo approach economy muheshimiwa nayo makiwe tutongeta bururi makaga gwaka barabara iria andu makigura ngari makirehe ngari barabara-ini ngari cikiaga gwa guthi thirikari ono guthira yathiri kuri andu marahota kuruta wira makionaga mbere biu na koguo ithuĩ no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũngĩramoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ muonete nĩkĩ gĩkũhappen economy ya Kenya express ino yahingũra express ino yahingũra economy yo mũheshimiwa arauga ũgathiĩ ũrore ya river na mavoko after this highway ya ekate ukarora rĩu tũraragia ũhoro wa affordable housing ũkora nĩ nyũmba cigana Nairobi cikumwo andũ mahote gũthiĩ kũingĩra ĩyo nĩ number 1 number 2 rĩu order ino issue no yothe iracaririo kana narrative ga kuhura BBI gatiri kindu kiho no ka narrative karageria gwikwo ati guthondekwo guturwo ndagetha rugo atikire ati ni 14 billion ndino wekire calculation iyo gutire handu iri based on anything the other day marathire gwetia mbeca cia thigo calculator ciratwika ni something entirely different kuma 241 iratwika 83 gini a third of the money koguo ni andu marathaka siasa na guikia maundu na siasa ono getha gutwike ni gwacaririo kaundu kangihura BBI no twaga gweka BBI no turarora atiriri tugucoka githurano kiu kingi turekire ri niho tucokete na niho mundu andu magiri gukorwo makiuga atiriri tugwika ati nigetha tutigacoke no uga turenda uhoro wa BBI ri urenda twiki ati nigetha tutigacoke githurano ta kiu ringi tondu damage uria githurano kiu gigwika bururi uyu it is in the hundreds of billions tigaru billions icio marauga ati cia gwika ati it will be in the hundreds of billions konde tuge muheshimiwa nerauga tutigeke BBI niki what is the alternative tondu ngiuga atiriri tutigeke BBI na ni andu marauga niyo kihonia hi na we nduri na dawa ndono kodiwa turi he butukamake mutikarwara ate no nugo murimu twena guhingo ciothe theke itanacoka hendi ndigori atire Paul koguo weka mathafu warora economy na maundu maria mangi mothe marerwo ukona ni kiremithia gya kugeria kuhura BBI no kio na kio ndagetha gutigete kiria ndandu magiraga ati mutugere ukiria project ni project issue ingiriko marenda yingwo
tondu kurendwa warugamia BBI yanga wajite ici 14 billion cirendwo 14 billion ri icio watwara treasury ni uguo andu othe arimũ nĩ marĩhwo, mandagĩtarĩ nĩ marĩhwo, ndawa nĩ cioneka, ici 14 billion iratinda ikĩganwo nicio tacio cikuĩte mathĩna mothe ma bũrũri atĩ rĩrĩa tũkarũgamia BBI tuoe 14 billion tũtware treasury bũrũri nĩ wagĩra kwenda gũtirĩ kĩndũ ta kĩu icio no siasa. Ndindi Gacũrĩ ũngĩjĩtĩkĩria ohe second ĩmwe ruta wĩra waku nĩguo ũhote gũcokia kĩũria kĩu wega. Njũria Mwangi kĩũria atĩrĩrĩ, no uga BBI nĩ ĩrarehe kĩhonia niguo njohote gucokia kiuria giakwa wega ri no njira ni kihonia giake Mr Mwangi kuma ciothe twambiririe ithurano cia multi party tuturaga twena thina every time wagwika atia kurwa every time wakugucanio haya ni wahe anja ni wahe kuma 1992 ngwendago hau anje every single election yagire tu ngwendago anje bwana Mwangi Mr Mwangi ithurano ingi ciothe gutigita nditarehaga thina ngwendago anje yo na ni weka wega muno ni kumikira ri namba imwe auga BBI turathie tondu twathie githurano ni kurwagwo bururi wa Kenya. Gacũrĩ ni twarikia cia Musabweni no reke ngucokie ku Musabweni tondu we ni ukuwiri ni uyu ni kundu cosmopolitan gutiri mukabira ono mwe thiini wa Kenya utari Musabweni tureka githurano mbogara karangwo tondu niguo Inoro ndonire yandika andu maracoka mucie gutiri tiga mundu ona gutiri mboco ya mundu irarangirwo githurano kirekirwo iratarwo na andu marainuka mucie thina wa bururi wa Kenya agikorwo ni githurano kungire na haro Musabweni thina wa bururi wa Kenya uhoro wa ithurano anjio Mwangi aheana gutire handu BBI irakiwa thina ucio no kabongia gwetwo ndungi niki bwana Mwangi waugo twathie githurano ri ni kurwagwo kaingi andu marwagira resources kana indo na niki andu methaga power na kuigwa we thirikari-ini exactly the point ni turagi githurano 2022 Gacũrĩ ona nikio nguhuthira as an example twathie 2022 ri tani tuge hasere mwena uyu ri na tinga ari mwena uyu Mwangi mari mwena uyu na tinga maihuriite ciao ithano ithetiite ithano iragituika bururi arume atano maheo itiri kuratuika bururi ndukarwo ringi kendekie Mwangi mwena uyu naguo hasari ithe gaki handu atano gutire hindi uri ogasi tondu ru ni tuge kwina kampu igiriri gutire hindi mwena uyu gacinda witi ayange maikarethi koguo no gukagia na andu macindwo hau ri githurano ri agikorwo nikio kirehaga haro ri twakiwa atia tutinakiwa Gacũrĩ, I think I need to explain this. The head of misrepresentation ya BBI, which is totally not correct. Kimurenda ka misrepresent ya BBI rauga. Reke arikia hau nigetha tutikore hoi. Rekia tucoke he headidi. Rekia he kaundu kugaga. Tondu ti uhoro wa ite ici thano. First uga atiriri thiini wa distribution ya the work of the executive ri gutigatuike ati hakoragwo na mundu mwetagwo president no utaga everything nginya gatendaga giko nowe wikaga nikio tugire gukorwo na prime minister nigetha wiro cio distributor but gwicoka gwituika atiri mundu urio na wahotwo ri ena constitutional role thiini wa Kenya no na rio twacokirie leader of the opposition na gugicokio andu cabinet ati as it happens in other western democracies ni akoragwo na constitutional role goti mundu tore ati no wahotwo inuka duwe na wira you're working for Kenyans and you have work to do. Gacũrĩ ngugaga atiriri ndaka ingi tugaga maundu mama makoneka tari fitina tari Mwangi ahota gwiciria ni fitina na iguo kuringana na uge wakwa thina wa bururi uyu ni mundu umwe tu uthiaga githurano na matokeo mauma aidha akarega kana akaruta wira utari wake na ndiracokeria Mwangi exactly na ciugo ciake auga riu leader of opposition ri ni arekerirwo BBI na ndiraregana nake atiriri Mwangi ona thaa ici Kenya ina opposition no opposition ri ni aheirwo cekie gikira etagwo handshake BBI kagiririria atia Raila Odinga ahotwo na hau mbere agetwa heo kanyamu akirio it is not correct in our opposition na ni ungirareka njaria ma ndino wanjuria kiuria you have address we rori uroka atiri ni ura address then I think rori uwethete gaciri Gacũrĩ no utigane na undu kanjuria tondu wanjuria ciuria no mwaka na accept ni gucokia riu nani no ngireka ndekie reke nigetha tucoka kuma burikire ucokanĩrie cokie ciothe na ndirahura ate maundu maria meho no kuonania atiriri ona tukimarimagĩra ri na tukiraga andu a Kenya ri tutikendie kindu gitari ho wa mbere ndauga atiriri
ODM keheane riu na kindu kianekwo ODM 207 yani na kindu getagwo Pentagon magaite icio ciothe igathira ni kwaruirwo ni kwaruirwo yari na president prime minister deputy wake na ma prime minister ma deputy makeri bũrũri no waruirwo exactly Pentagon niyo ya thĩinĩ wa BBI number 2 Mwangi uga atiriri tutikwenda president arikaga maundu mothe Mwangi wi wakiri na ngakuhe gitio muno tondu hau ni ungiritio mayo no atiriri bwana Mwangi president ura murarehe na BBI ri na president ura tunake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tha ici ri ni uriku wina mahinya uyu murekira BBI ni president arethuraga andu acio othe werwo ni Mwangi wathie guteretha o uguo magavana na ma minister mekiragwo heho na maikiritwo heho riu nginya prime minister arikoragwo ni prime minister ritwa no hatire no ungijitikiria tondu maundu macio ndona ta ndarikia ri reke njoke mwena uyu ngigacura tambo kinyirero hau tanacokai mundu gwitwo Wini Ranjiro na kena Pentagon yake riu nie Mwangi we Wini na commercial riu twambe tuhingurire Pentagon ya commercial tucoke karibu sana reke riu tutigitie dakika cia mwisho ta 10 uguo Kenya be nyingire uko kwa Twitter thome ndumiriri igire cigana ona ndona andu maraiga kundu kumwe gutare signal poleni nake mundu gwitwo Jehia Kanjira tutoria ndidia atiriri atongoria no werire abunge amwe maragiririe the entire Mount Kenya maundu megi BBI na maundu maria mangi no kwa gicokia kiuria kiu nake mundu gwitwo reke ndore gukuna kwa SMSs ndona mwageithio na mundu witagwo Anu wa Murathara Jona kene amwiroreire muno heka undu kugaga ni gathucoke tukahe Mwangi gaceri kwa mbere njambe yoria kiuria kiu ndimwire riria mundu athurwo ni eriganagirwo we mwene tondu ri guthurwo gite kia muingi maundu maria waragia ni ma andu aria koguo maundu maria ndiraria ni hetwo wira wa kumaririria na nikyo ndiramaririria maundu macio nginya gikaro-ini giki muthenya wa umuthi kabisa gacuri ngwendaga kuga ngiohithania na maundu macio mothe tondu ndona riu mundu akagua point aumiritie corona ni yokire bururi wa Kenya na corona ikirehe maundu maritu muno miturire-ini ya andu aingi a Kenya na nikyo raigua ona kaundu karia ngugite ga thukuru ni rahingurwo muciari aigua thukuru ni rahingurwo agethirimuku tondu kwina maundu maingi muno tutahotete gukorwo twikite thukuru ikihingurwo corona yoka no twakigire na maundu mangi andu magioka makiungumania na bururi wa Kenya ukionania ni bururi wina maundu maingi muno turabatara kumurika no gacuri undu uria gwenda kuga especially ngiari horo cio wa corona nginyitania na BBI no Mwangi gugucokia haria utigeire ngwire atiriri niguo ati ndungirugamia bara niguo undu uyu ngiothie na mbere kana undu uyu ona ungirugamia kaundu utaririe kuga atiriri BBI ono githii na mbere ri gutire undu irahingiriria bwana Mwangi tondu ni njui ni winukaga kwa nyunyiri we ni uramenya uria andu riu magiikite mahinda-ini maya tukiaria nawe ngicoka wa economy CDF yenyewe nginya tutire twaheo mbeca uria tungiheana basari in a nutshell uria ndirageria kuga ri andu a Kenya mena mathina maingi muno Mwangi na ndakuria na gitio wagikorwo ni muri athana andu a Kenya tafadhali rege ni ambe ikirwo pose hanini na ndauga ikirwo pose niki tutambite kumake sure thukuru ikihingurwo kaundu gothe thirikari ingihota gwika na king'otore giothe ina kio ni giki tutikambe kuina rege tafadhali tukihingura January tukorwo tukimenya CDF o iria nyitagirira aciari na mbeca cia basari CDF yo yenyewe tondu treasury yake ga mbeca gutikiri ona ithu tutire mbeca cia basari koguo tukiaria maundu macio twambe twiciria andu a Kenya ati gutire mbeca cia kuhingura thukuru na gacuri ngiaria maundu macio ndiraria ndina kiha muno ngimenyaga atiriri muthenya wa Tuesday ni turetirwo kuria bunge turatuika atiriri magoti maria twagwithitie hindi ya corona mari ma VAT ikiuma 16% igioka 14% na enwege ya mishara kuma 30% guka 25 mawatho macio ni turetirwo bunge niguo tuthie tuma review upwards tucoke haria twari before corona tukigathika mawatho maya ri cases cia corona ciari single digit na double digit citiari andu ingi aria mekuo thiini wa bururi wa Kenya gutiakinyite magana tugikira mawatho maya ri ona andu aria matigitwo ni andu wao kana maratigwo matiari aingi kuringana na aria maratigwo gwa kahinda gaka
na tax ino turathie turetwo tuongerere muthenya wa Tuesday ona turamita BBI tax ati turathie undu uria pressing muno thiini wa bururi wa Kenya ni kuoneke mbeca cinginithia rega ya BBI na ni ngwenda kwira Mwangi na njire andu a Kenya ndi mubunge wa Kiharu bunge ona ndekora ndi wiki ni ndigathie kuhitukia magoti macio tondu ndingithie kutwarithiriria rege einu na kuu mbere ngimenyaga riu kwa kahinda gaka king'otore giothe kiria gibururi wa Kenya kiagirwo ni guthaitira andu aria ma affectitwo muno ni murimu na muno makiria tukirora muciari uratwirorera ha Kiririmbi araigwa tari marebeta turaina kana turauga tondu mwana wake ari thukuru wa secondary irathi no iria matigireirwo social distance irero ni gekwo irathi no iria namba gutire ndethi kiciongereirwo nginya iria cia ni mugathe president itanda iria ciaheirwo anake akwanyu kuria banana gacuri mauma ngatheti ni muthenya wa umuthi ati anake merirwo ni president we mwene imagine akaitanda thirikari ni kuriha mbeca iria ciirwo ke musana okoni cio cia kirei marihe magithondeka itanda 500 makioya maroni na riu iyo ni kuonania ni kuonania example ya uria andu a biashara maumiete na gukunja riria Mwangi aroka guku Makiririmbi atakovucia na atakuigwa ta mareka uru magitwira priority ya iguru muno thini wa bururi wa Kenya ni BBI no to ni kwenda kumuhe time ariki maundu mothe niguo hiyo time mwecibu andu ndi politician no arie nginya ruti kiroko ngwire gacuri twina thina muno na twina thina tondu aya ni atongoria itu they have nothing positive to tell anybody they have nothing positive to tell the public the best mage kana muingi is depress them as much as they can how ni maigwa mahotanite riria wira wa mutongoria is to uplift the spirit of the common person amenye ati there can be a better tomorrow o wira wao ni ku depress no ndikana riria England ya London ya bomagwo ni Hitler wira wa Queen wari gukira every morning athio ni andu amere no kumukubomwo ono muthe hwaini no mukubomwo but our spirit will not die corona ni rokire ni ratukora andu aria magirwo guko magitethie muingi kudira with all the problems that the country has ni aya atongoria itu no reka uguo gutiri ureka uguo niraona kumoni uria muingirirwo uria president wanyu amwikire ni mwathira no mugakua ciana cianyu ni ciathira gutiri handu ukaigwa makira mundu tafadhali ni tunyitane let us have some hope as a country ni tukumira na no maroga ru ni utongoria maretha muretha utongoria nigetha muke ru munini andu tondu icio ndeto icio ciothe maheaga andu no ndeto cio ria andu maguthira no ria andu magukua no ria ciana ciao ni ciathira na bururi u ni kuisha no ngarigwa atiri ni utongoria uhano ti uguo twagirwo gukorwo tukirora na mathina meho ndwagirwo gukorwo ukiuga haha kuga atiriri ati hari mundu wendi ni president na president ndaramuriha ungiratwira atiriri wikite atia kunyitana president ndegetha mbeca icio irihwo wikite atia ku find out thina wiku ndukuge ati ni wari ati ndiguthi kuongerera igoti wikite atia kwamba kumenya niki gigutuma magoti maya mongerereka wa kuongerereka igoti riu ri gutwike riu kuri wira wa thirikari utanarutwo ri nire wateithia andu aku thiti mundu okiuga atiriri nie ndarora mathabu macio ri you don't need to add mwezi ndukuge kuga tu ati ndikahitukia ukauga atiriri ni thire na ndaruta wira wakwa na ndarora mathabu na ndarora calculations ciothe na ndona ati tutiagirwo ni gucokia tondu magoti macio mari haria mari atiriri ndenda riri ndina ndeka ici igiri riu ndenda gukuhe imwe he Mwangi imwe tuinuke yaku yanjia thaa ici bwana Mwangi ni ngwenda umenye wira ithio tuheagwo ni wira wa kwaria ma riria kwikuega na riria gwikuru na ni ngwenda ngwire tuonoka nawe ha Kiririmbi tukaiga ndu cia rugi kuu ni iracinwo tukanirera na igatiga gucinwo tukauga murimi ni ararira thirikari ikambiriria guthondeka mawatho maria magiriire ma macani na makaharakisha maria turathondeka kuria bunge ona riu no ndirauga arimi akahua ni mararira no ni turambiririe mutaratara muthenya wa Friday wa gu support coffee bill ya 2020 na watho ria ndinaguo nie mwene wa GMR bwana Mwangi hindi ria utongoria kana atongoria mokaga makahakaraia maguta ni mathirire tondu hindi yo ya gatene gutiari inoro gutiari kundu andu monaga uhoro muteti niwe wathiaga na uhoro ningi bwana Mwangi ugukinjira ati hake metha ino ya mbura kimaguta etuike ya white gutiri undu ono mwe ndari ha Kiririmbi utari backed na figures ndauga thire wa bururi wa Kenya ni 7.4 trillion ono ruga iguru kana uge tiarara ucio niguo thire wa bururi wa Kenya na nima na ningi Kiririmbi tutiuka guthondeka mawatho thondekagira bunge
nĩ igathikwo Tuesday kũgũithia BBI tax ĩyo Kiririmbi tũkaga twarie ndereti na nĩkĩo njĩtirwo Gacũri akĩnjĩta ũyũ ti speaker okire twarie maũndũ maya tũraria na wa mũico he kaũndũ kugĩte na nyuma na right of reply he kaũndũ ndarĩirie ka Mathire na Mwangi ndananyita ndarĩirie Mathire no nake okauga ũhoro wa bara cia ngoroba gũtirĩ mũndũ ũrahũra maendeleo kana infrastructure kĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩ Mwangi maũndũ marĩa tũreka matarĩ essential na mamwe na infrastructure tareke nguhe example Gacũri ndakũra bũrũri wa Kenya thirĩ nĩ 7.4 trillion reri ya Kenya yarĩire trillion icio ci hau trillion billion magana mana kwaria mapiu as an economist njĩrĩga gũthiĩ na gũkũ Narok mũthenya ũngĩ ona tũraumaga na gũkũ Narok na deputy president mũthenya wa Wednesday ngĩrora rĩ ndamũragia nĩkĩ kĩharĩa thĩ kwaria mandioi reri ĩyo yathire ĩgĩkinya handũ ta haha uguo bairo ino ehana igikinya haha muico no to gugithie na mbere uria mutaratara uragithie na mbere ndikio tondu hau ndigituiritie wega no uria ndirageria kuga ni atiriri gwi priority twete ta bururi itararehe matunda maria twagirwo gukorwo tukirehe na ihenya na maundu macio no nginya tukamaragia Mwangi riria wetwo Kiririmbi tafadhali ugokaga uhingurite matu very great point wa demonstrate na ni ndameta irresponsible leadership aturathiro rakora reri gutire mundu uroririe and you're an MP and you have the power gutire mundu uroririe gutire maru orandikire ona Gacũri no orakwira ati nirathie na mbere na riu woka uru ni urehire thina Kiririmbi ati reri ni rakuire ndio ndoga ati riri mwe atongoria na mburi atongoria ri tutira muthie mugaca uto the rooftop ona atongoria rimwe ni makiraga ona cira wa thuri rimwe ni ukiragirirwo ugacirirwo kando maticiraga gacoka mugathie kwira muingi uria mwatinda mugicira kuri maundu mathonio na makiragwo na cira no ugucirwo riu tuga atiriri mukorwo na leadership that is responsible iramenya atiriri mwina andu na mwina maica ma andu munyinite na mwina spirit cia andu munyinite you carry their moral you carry their spirits, you carry their hope. Tia ikuya kana kwekiria ndo woruga ndikurahurwo rugithuri negetha wonekana ndinjore ne aragia ma na ni andu akuoninire ngoro kumwonagia hingo ciothe na maica mao mathirire ona Gacũri kigona kimwe ingicokia tondu riri hau ni akenyingira o kaundu wi no ni ngwenda njire Mwangi atiriri the reason siasa citagwo siasa ni tondu ndiraga na muingi no kundira na muingi wira umwe wakwa to karamu na kuria bunge ni kanua na nikio ona tukiaria uraikara ukiugaga ndindi ni mwana siasa ne aragia muno no nginya ngera andu a Kenya bilioni magana mana ciao hari ikinyite handu hau itiramateithia na no nginya ngera andu a Kenya reduce politics mongerere leadership we tukiaria horo wa indo cia mugiku iracirwo twerire tutirahe muthamaki gitio tukiuga murimi wa macani ni ahinyiriirio twiragwo wira wanyu ni kuria bunge no nginya tukamaragia nginya guku Kiririmbi na tondu na kuria bunge wira witu no turaruta very good riu ndimucokerie ngatho muno ngwendaga kumuhe kanya ga kuga Merry Christmas no riu karo ni mundu gwitwo Wini aranja ona ndukamahe samani na ndeka ciao aiga kwanza in fact arajira ndimuigate no riu ndigukimuigata ngwira mume kahora no tutaneka uguo reke tombe tucokerie eroreri aitu ngatho muno mwaka uyu wothe twatwarana wega tucemanie mwaka uyu ngiuroka na mugie na kiumia kega he andu mekunjaragia ka rucio ni ngathie tugakorwo na ritho ria mwandiki tutigakorwo na rio tondu Nyox wakata ndari na mugambo aranyitite microphone kaundu keho guo kuria mugithi-ini ira mena Jeff riu koguo tutigakorwo na ritho rucio tucemanie next year Ngai amurathime mugie na Merry Christmas na mwaka mweru mwega wina irathimo asante